Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana, nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yugocithagia Ngai na kĩwendo. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthĩrĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ.
atwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩhamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tare thani rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna wega wa Ngai ngakenio nĩ Ngai witũ na ngagoca Ngai ũrĩa ũnyendete na Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra maũndũ-inĩ mothe. Ngagoca Ngai nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake na nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Watinda atĩa kũrĩa we watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda na hinya wa Ngai? Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ tũthurĩte na agatwamũra na Ngai ũyũ tũteithĩtie agatũkinyĩria ihinda rĩrĩ tũkagĩa na ihinda rĩega rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na tũkagĩa na ihinda rĩega rĩa gwĩtĩkia Ngai na gweterera Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno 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 na agwĩke wega. Tũtanaingĩra ũtungata-inĩ o wothe kana ũrutani-inĩ o wothe wa kiugo kĩa Ngai tondũ tũrĩ harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra mũno maũndũ-inĩ mothe na wega na ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ twamba tweta na igũrũ na twathaitha Ngai na twetĩkia hamwe. Ũguo rekei tũhoe. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndetĩkia we nĩwe ũhoti wakwa na nĩwe hinya wakwa. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ũtungata ũyũ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu Jehova ona ciana nyinyi arĩa ũgomithanĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ũgatũgomithania hwaĩ-inĩ mwega nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩnenehie kũna. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, we nĩwe ũgarũranagia mathaa na mahinda. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno.
ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aya Ngai kigongona kia matu-ini tugomanite nigetha tukwambararie na tuguteye na tugukumie muno. Ni matua mega na marumu tutuite magugutungata we Ngai wa iguru. Ni matua mega na marumu tutuite magukunenehia we muthinjiri mwega, na tugatua matua mega na marumu magutura tukwambararitie. Tutuite matua mega tukoiga tutikoinamirira Ngai ungi tiga we. Tutikuhoya Ngai cia mihianano na tutikuhoya Ngai ng'eni. Tugutura tugutugiritie muno ni tondu we niwe Ngai witu. We niwe hinya witu na niwe mwihoko witu. Utungata uyu wothe wi moko-ini maku Mwathani, na ithuĩ tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie. Ithuĩ tũtingĩanĩrĩra ũtatũhete mĩhũmũ ya kwanĩrĩra. Tũtingĩhota kũhaicia kayũ gaitũ ũtatũhaicĩtie Jehova, nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩkinyĩrĩre andũ aingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mwĩhokeku. Wĩ Ngai mũigua-tha na wĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakunenehia muno ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri nigetha o tuge tu wi mutheru na wi mutugi, tuge tu wi mwagiriru maundu-ini mothe, na tuge tu gutiri Ngai ungi tawe tiga we uturaga muoyo o ta uria we utuire. Ritwa riaku rirotugira. Tweiga hariwe muthinjiri mwega, tugikuria witikire kwambaniriria hamwe na ithui, ututhomithie maundu maria Ngai kigongona kia ma ukwenda tutaukwo kugerera roho-ini waku mutheru ni tondu niwe murutani witu munene, ona niwe mwarimu witu munene. Ni meciria-ini maku arutaga ndumiriri iria tukinyagiria. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya kwambaniriria nawe maundu-ini mothe Mwathani, na ndahoya tukiambiriria utungata uyu Mwathani, aria othe Jehova muthamaki wa thamaki mahonokete ndaria kirathimo iguru riao. Aria mekuhonoka thutha uyu ndaria kirathimo iguru riao. Aria thurite no kamura ritwa riaku rirogocwo muno. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe Mwathani, tugikwira utwarane hamwe na ithui. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka.
wakanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we muumbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki Ngai we mũhihinyi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua kĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũigua tha na nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na nĩ Ngai ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa twamũhoya nĩehokekaga wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ Ngai witũ amũrathime mũno mũno Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩa maratwĩrorera marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Facebook marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩtũkenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkagĩra kũruta wĩra ũyũ na ngoro theru na meciria matheru na ihinda rĩa kinya rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkanyitanĩra mũno na tũkahoya mũno na tũgetĩkia Ngai mũno na maũndũ manene Ngai witũ agatwĩkĩra Bwana asifiwe sana nĩnjũĩ kũrĩa watinda na maũndũ matiganĩte amba ũhũmũke nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa wĩ witũ na angĩkorwo nĩ umagarire na ndũnona kĩndũ na ndũnahingĩrio bata ũrĩa ũkwendaga rũciũ ririkana rũrĩ oho na Ngai witũ ndariganĩirwo nĩwe angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũrĩa kanyama na ndũnona mbeca cia kũrĩa kanyama na wĩna tũthũkũma hau na gakima ta tũkarange wega na ũigue ũiganĩire kanyama kau ko mũthĩ nĩ kangĩa gũthũkĩra ka rũciũ nĩko gatagagũthũkĩra nĩkĩo ũimirwo tondũ Ngai ekaga maũndũ mothe na mũbango mwathani arogocwo angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũrĩa tũnyanya na tũnyanya tũu rĩ ndũnona mbeca cia kũgũra wakaranga tũrigũ tũtheri hau tũtarĩ nyanya tũtarĩ kĩtiga kũmaka nyanya icio nĩ nyonire ciuma na kĩgunyũ na ti wega mũndũ wa Ngai kũrĩa nyanya ciĩ na kĩgunyũ cia rũciũ kĩrĩa rĩ cigakorwo ciĩ fresh Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Angĩkorwo kwendaga kũrĩa gakima na tũthũkũma na nĩ waga tũthũkũma ndũkaigue wĩna thĩna wakorwo wĩna karia tekĩra ngirathi ũrĩe no nyue ũrĩe gakima na karia. Tũthũkũma tũu tũtiuma twega tuma na ome tuma na tũgunyũ na tũtambi tũru mũno tũngĩgũthũkĩra. Ũguo rũciũ maũndũ macio mothe to ũgagĩka ũguo Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũkwendaga kũnyua karia na ndũnahota tondũ ũnona 50 ya kũgũra iria kana ciringi 20 cia kũgũra karia nuthu ta thinyũ ga chocolate kana tũmacani iria rĩu rĩo mũthĩrĩ rĩu wagire rĩ nĩrĩo rĩrwaragia andũ mũrimũ wa iria. Ũguo nĩkĩo gĩtĩrirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Amenya ũyũ wathi kũgũra iria haha na rĩrĩ rĩo mũthĩ kaĩ nĩrĩo rĩrwaragia andũ iria kende mũime mbeca athie anyue gaturungi. Bwana asifiwe sana. Anyua gaturungi komere karia kau gatigithũkanio nako. Ũguo gũtinaga kwagĩra atĩ tondũ Ngai ndarĩ gĩtĩ-inĩ. Ndunaga kũnyua karia kau atĩ tondũ Ngai ndarĩ gĩtĩ-inĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndunaga kanyama kau atĩ tondũ Ngai ti mwĩhokeku igũrũ rĩaku na nĩguo gũkamicĩte. Kau nĩ karĩa kena mũrimũ mũru wa nyama. Ũguo nĩkĩo ũtigithũkanĩrio nakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ njũĩ Ngai nĩkĩo akũhotanĩire. Kĩu ũigĩrĩire metha-inĩ ũkĩrĩa rĩ nĩkĩo kiuma gĩaku na ũiganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ aranjĩra gũthiĩte gũkomba ngũkũ yaki ndutige kũmaka. Wakorwo wĩna ageni rĩ na wĩna tũboco hau rĩ na tũnyeni rĩ ndũreke marĩa tatiga kwĩnogia na ageni atĩ no nginya ũthiĩ makombere nyama makombere mĩgate tiga kĩrĩa ũrarĩa reke andũ marĩe na ũiganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka na ndũnahinga ũmũthĩ ririkana kĩrathimo gĩaku nĩ gĩathagathagwo tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga endwa a Ngai amaheagwo na rĩrĩa makomete. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩegũkũririkana na nĩegũkũhotanĩra. Ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka na gũtinakinyanĩra ĩtĩkia Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngenda gũkwĩra tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũkaingĩra na mang'ũrĩ kana na marakara tondũ irathimo ingĩra ũkenete. Bwana asifiwe sana tondũ wĩ muoyo. Nona ndagĩka-inĩ ici nona ndagĩka-inĩ ici ũranegena nĩ kwaga iria. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũranegena nĩ kwaga ndawa cia kũmeria tondũ ameragia ndawa nĩgetha ahote kũhuhia nĩgetha one toro. We nĩ iria rĩrakũmakia, we nĩ mboco irakũmakia, we nĩ kanyama karakũmakia, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ ũngĩ nake wĩna iria wĩna nyama icio no ndaracirĩa ona hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ Ngai ũkinyanagĩria maũndũ mothe na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Na tareke nginya na kũhihia gwaku gũkorwo nĩ Ngai. Tareke nginya na gwĩciria gwaku gũkorwo nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ na ũiru mũingĩ mũno nawe. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũguo ũikaraga. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga gũcindana nawe. Nawe haha nĩ kũnegenera ũranegenera Ngai. Atĩ niĩ nyendaga gũcindana na Gĩthiro wa Nding'ũri. Nyendaga gũcindana na Rachel wa Kuria. Aca relax. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguo ndĩ. Nĩgetha tũhote kũhoya hamwe, tũhote gũtwarana hamwe na tũhote gwĩtĩkia Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Tarĩu nani kuma na ũndũ ngwendaga na rĩngĩ ndũnahinga. Ti kuga atĩ ndikũhunjia na ti kuga njikare haha ndakarĩire Ngai. Aca nĩ hunjie ngenete ngĩmenyaga Ngai ti kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ niĩ. Ngai witũ ti gũthũra thũire. Ngai witũ nĩ kũnyenda anyendete. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wa goro gũkĩra irio ici tũrĩaga, gũkĩra maĩ maya tũnyuaga. Mwathani arogocwo. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wa goro gũkĩra nguo ici twĩhumbaga. Ũguo nĩ wega kũiganagĩra maũndũ-inĩ o mothe. Ũkĩmenyaga we kwanja rĩu ũranegena na ũroiga ndũrĩ kĩndũ na nĩ wona bundles cia kũhota kũingĩra online ũigue kiugo kĩa Ngai. Ũguo we wĩ mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wona bundles cia gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ĩra Ngai nĩ thengio. Ũguo niĩ ndĩ mũndũ mũtongu, niĩ ndirĩ mũthĩni
na roho wa thĩna twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetigithũkania na roho wothe wa mathirĩ, roho wothe wa mathĩna, na roho wothe ũtũcokagia na thutha wa ihumo citũ nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kĩhumo gĩaku no gĩkorwo nĩ gĩgwĩtagia na mathĩna, nĩ gĩgwĩtagia na mathirĩ, nĩ gĩgwĩtagia na maũndũ matiganĩte, tũticoka na thutha. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũtungate Ngai ũrĩa twĩtĩte na Ngai ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra, na tũgũtigĩrĩra kana tũgatigĩrĩra nĩ tuona Jesũ Kristo, nĩ twatũrania nake, nĩ twaikarania nake, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũtikũruta wĩra na ũhinga ta athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo mahinda macio. Ithuĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithĩtie, na twarĩrie andũ kiugo kĩa Ngai, tũmerere ũrĩa Ngai witũ mwĩhokeku na mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria nĩ waiganĩra rĩu na nĩ watiga kũrĩra, nĩ watiga kũmaka, nĩ watiga kũinaina. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ uma na target ĩrĩa uma nayo, tondũ andũ a biacara nĩ makoragwo na target. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ uma na target ya biacara yaku. Ũmũthĩ ngũinũkia 5,000 na wainũkia 4, korwo nĩ ũkinyirie 5 nĩ cikwendaga kũgĩrwo nĩ mĩitũ. Ngai akũgitĩra, 4 itiyagwo no 5 nĩ ingĩũkire kũiywo. Ngai akũgitĩra, akũhe kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩu ũinũkirie ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue ũkĩmaka, tondũ Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Andũ nĩ moragwo nĩ hinya makagaga nginya toro, atĩ tondũ ndanarĩa nyama, ndananyua iria, ndaneka atĩa, ndanahingia ũrĩa ekwendaga, ndiri ũrĩa oima nayo ndĩnaingĩrana, tiga kũmaka. Ndũkagĩe na meciria moru kana ũgĩe na meciria mathũku, wahota gwĩkora nĩ ũgerire ngero. Ona no wage kũgera mũndũ ngero, wĩgere ngero, ũtũme Roho Mũtheru wa Ngai oime thĩinĩ waku nĩ tondũ wa gũtangĩka kũu ũratangĩka. Ũguo tiga kwĩgera ngero, gwĩtigithũkania na Ngai nĩ ũndũ wa meciria ma mwĩyendo, meciria ma kwĩnyarara, meciria ma kwĩmena. Bwana asifiwe sana. Meciria maingĩ ma macindano. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ gũkorwo na meciria ma macindano, atĩ nĩ ngũgĩa na kĩna gĩkĩ ngĩreng'ania. Aca, Mwathani arogocwo. Kĩu wĩnakĩo iganĩra nĩ Ngai, na njĩra ya kinyĩrĩra ya kũhingũka, ihinda rĩaku rĩa kinyĩrĩra njĩra kũhingũka no ĩkũhingũka, na ndũkaigue wĩna thĩna. Bata nĩ gũkirĩrĩria na gweterera Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ndĩna cira mũingĩ mũno na kanitha wa Perigamo. Ndĩna ciũria nyingĩ mũno na kanitha wa Perigamo. Mwathani arogocwo. Na ndĩroigire tũtikũrĩkĩrĩria biũ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩraga kana wandĩkire message njĩra ndiretĩkĩtie ũhoro ũcio ũratũheaga wa kanitha wa Perigamo thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Ona ndĩreciragia nĩ maũndũ ma gwethererwo, tondũ niĩ ndathoma hau ngaigua atĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene kũrĩa kĩrĩ na kũrĩa kĩigĩtwo, na anyandĩkĩra message njĩra ũndũ ũcio nĩ wangia mũno meciria. Ndĩreciragia nĩ ũrĩa hunjia maragia, ndamũroga akorererwo ũguo kĩhũthia no kĩira no kĩnyarara, tondũ kũu nĩ kũnyarara. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ akũhe matũ ma kũigua nĩ ũkũigua, na Ngai witũ angĩtũteithia atwĩhokere Roho wake Mũtheru, egũtũthomithia na tũrute maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, marĩa mahithĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na mũndũ ahithaga maũndũ marĩa mega akĩgeria kweheria nginya riri wa Ngai kanitha-inĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ũndini ũritũhĩire andũ mũno, tondũ ũndini nĩ protocol ya mũndũ yendagwo ĩhũthĩrwo, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũndini ũkĩnyarira andũ meciria. Na mũndũ warĩtie akoiga ũhoro wa ũndini ũrĩa wa ma, nĩ arĩtie wega, nĩ ũhoro wa kũmenyerera ciana cia ndigwa, atumia ndigwa. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ũhoro wa Perigamo no ũraritũhĩra andũ, na no ũrathiĩ andũ makĩũcokagia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa tũtwarithĩtie na ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mũririkane nĩ tũthomete ibuku rĩa Danieli rĩothe,
nituthomete ibuku rĩa Esteri rĩothe, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, na Ngai witũ nĩ atũnyitĩrĩire, na kũrĩ ũndũ tũthomete na tũkanyita. Ũhoro ũrĩa tũrabatara kũmenya nĩ ũhoro wa ihinda rĩrĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Ũguo nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũgĩe na ũũgĩ wa ibuku rĩa anabii, mabuku ma anabii arĩa a Ngai a tene, na tũgĩe na ũũgĩ wa ibuku rĩa Danieli. Wona twagĩa na ũũgĩ wa mabuku macio, nĩ tũkũhota gũtaũkwo nĩ ciathĩ na mahinda, na tũhote gwĩtigĩra Ngai mũno na kwĩnyihĩria Ngai mũno, na tũikare tũmenyereire uge wa Ngai na maathani ma Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ harĩ oraini imwe tu ngwendaga gũcokera nĩ tondũ wa kĩũria kĩũririo, kĩũria very genuine, na nĩngenaga nĩ andũ arĩa moragia ciũria genuine. Nĩ tũkũranaga ũkamenya ũcio rĩ no roho tu wohinga, ũyũ rĩ no kũũria tuũrie, ũyũ rĩ nĩ gũtũmwo atũmwo, ũyũ rĩ nĩ kĩnyũrũri. No ndũkanamake tondũ andũ acio othe me muoyo na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke thome tu o kamũraini ga 13 na ka 14 nigetha we ũtaiguĩte wega ũigue. Ona tareke ngũcokerera ga 12. Bwana asifiwe sana. Na no gũthoma tu ngũthoma, na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 kamũraini ga 12. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwandĩkĩre, ũguo nĩ kwandĩkĩrwo arandĩkĩrwo, akerwo atĩrĩ, nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani. Nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Na gĩtĩ gĩkĩ gĩa Saitani kĩa ũnene rĩ gĩkuo makanitha-inĩ matiganĩte, na nĩguo gĩtũmaga wone mĩkĩre ya maũndũ ya andũ ĩ tofauti. Tondũ gĩtĩ kĩrĩa gĩthamakaga kũu nĩ kĩa ndaimono, nĩ gĩa Saitani. Gĩtĩ kĩrĩa gĩthamakaga kũu rĩ ti kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona arĩ kanitha. Gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ mũhunjia rĩ ndaimono nĩcio ikoragwo ciambĩte gũikarĩra mbere. No ũgakoraga andũ matirataũkwo na matiramenya. Ũgakoraga andũ matiraringĩrĩrio mũno ũhoro wa kwĩrira mehia, na matiraringĩrĩrio na matirathomithio ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Marathomithio o ũhoro wa development. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩthomithanagio mũno ũthamaki-inĩ wa andũ mane development nĩgetha kanitha wanyu ũkorwo wĩ igũrũ gũkĩra makanitha marĩa mangĩ. No mũtikoragwo mũigũrũ kĩroho, na mũtikoragwo mũigũrũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mũtirĩ andũ mũingĩragia Jerusalemu nĩ kũrutũrũra mũrutũrũraga. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngwĩciria mũrũ ithe witũ nĩ ũranyita na nĩ ũraiganĩra. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mokĩte na makemenya na magetaũkwo, na makamenya ti itherũ niĩ ndũrĩte Perigamo. Na Perigamo ĩno ndĩrĩ thĩna ona ũngĩthiĩ kũrutwo mahiga marĩa marutagwo andũ mĩgongo, tondũ nĩ kĩgongona kĩao, nĩ branch ciao. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ndũkũigua thĩna, mũndũ ndekũigua thĩna kanitha-inĩ no nĩ arathiĩ ũgo-inĩ, nĩ department ĩmwe yao. Tondũ kũrĩa kwao kũrĩa monaga tarĩ kuo hũrĩ nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Tũ agent twa ngoma natuo twĩna kũu mahuti-inĩ na kũu gĩko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkona nĩ watũmwo kuo ũthiĩ ũkaragũrĩrwo na ũgekĩrwo maũndũ moru mogo na ũragũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ wega kũmenya gĩtĩ gĩa Saitani kũu nĩkuo kĩrĩ, na ti niĩ nyandĩkĩte. Korwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩirwo kwa mbere ya nding'ũri ingĩtwarithĩtio ngakinya, no rĩandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Ngai, na ta ũrĩa Timotheo atarĩirie akoiga atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, nĩgetha ona rĩrĩa na ithuĩ tũrathoma tũkagĩa na kĩguni na ũgatuĩka ũteithio ũtũũro-inĩ witũ, na ũgatũkuhĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũgatũma tũmenye njĩra cia Ngai na tũtaũkwo nĩ Ngai. Ũguo ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Johana
akiguũrĩrio igũrũ ũrĩa rĩhana, akiguũrĩrio ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũrĩ, na akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya, nake akĩrwo andĩka. Na andĩka ũhoro ũyũ gĩtũkinyĩra ũmũthĩ, na nĩguo tũrathoma tondũ wekĩrĩtwo nĩ Ngai ngoro-inĩ yake. Mwathani witũ arogocwo mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa. Ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũraga. Antipa mũndũ wa Ngai, ũyũ woragĩirwo kwanyu kũu Saitani atũraga. Ikuũ nĩ nyingĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, iria andũ a Ngai makuĩte. Ndĩrakwĩrire Antipa nĩ moragĩtwo. Tareke tũtue Antipa nĩ ahunjia arĩa mekuo. Ũrore nĩ ndini cigana ciũragĩte ahunjia arĩa marĩ ao. Nĩ makanitha maigana kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ kĩũragĩte ahunjia arĩa marĩ ao. Ũkaigua kanitha nĩ woraga ahunjia ta 6, nĩ woraga ahunjia 7, nĩ woraga ahunjia 10, nĩ woraga ahunjia 20 within 1 year. Na road accident. Bwana asifiwe sana. Na mĩrimũ ĩtaramenyeka nĩ sacrifice cia gĩtĩ gĩa Saitani kũrĩa kĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ maroho na nĩ magongona ma ndaimono. Tondũ gĩtĩ gĩa Saitani nĩkĩo gĩkoragwo kũrĩa kanitha-inĩ ũrĩa, na nĩkĩo gĩthamakaga, na gĩtĩ gĩa Saitani kĩnyuaga thakame. Gĩtĩ kĩa Jesu Kristo, thakame ya Jesu Kristo nĩ gũtheria etheragia, na nĩ kwamũra yamũraga. Na etheragia, thambagia na ĩgatheria biũ, na ĩrutaga wĩra wega. Na yaitĩkire rita rĩrĩ, ya ndaimono ya andũ ĩtũraga yaitĩkaga. Ũguo ũigue na ũnyite ũrĩa roho arera makanitha, tondũ we nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ, na we nĩwe kanitha ũrĩa Ngai ehokeire wĩra wake. Na we no ngarari na ngucanio, na tondũ ũguo nĩguo hana rĩ, wendaga ngarari na ngucanio rĩ, na ũiguĩke tu nĩ ũraria rĩ, nĩgetha ũhingie kiugo kĩa Mũgĩkũyũ atĩ kanua ke mata gatiagaga wakuga nĩ thĩna waku na kanua ke mata. Ithuĩ gaitũ kena mata na kena ciugo cia kĩguni ciĩna ũguni thĩinĩ witũ, iria tũkwaria iteithie ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha tũgocithie Ngai. Korwo ũrĩa tũrũmagĩrĩra thimo cia Mũgĩkũyũ nĩguo tũrũmagĩrĩra maathani 10 ma Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. No nĩ twĩkĩrĩire Ũgĩkũyũ na ũndũire gũkĩra ũndũire wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arogũteithia na agũkũre na akũrute maũndũ-inĩ macio, agũthambie na agũtherie na agũtigithũkanie na mĩbango yothe ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro ũcio nĩ mwega, na nĩ ndakwĩrire tondũ ũhoro ũrĩa kana ciũria iria ikoretwo ciĩ nyingĩ nĩ ũrĩa andũ makuithĩtie ahunjia, ũrĩa atumia matigĩtwo marĩ ndigwa ahunjia, na ũrĩa andũ na ũrĩa mathinĩkanĩtio, na ũrĩa matanyitagwo ta mararĩ atumia a atungatĩri, makaingatwo nyũmba ciao iria athuri ao marahetwo, makerwo rĩu kũrĩ wanjĩrire wĩitũra rĩa Naikuru erirwo product yao nĩ yathira, product ĩrĩa ĩrarĩ yao nĩ yathira. Ũguo mũthuri nĩ ũrarĩ product yao, mũtumia nĩ product ya ithe na nyina acoke kwao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũratungatwo thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo. Na maroiga nĩ Ngai wa igũrũ tũratungata, no nĩ Ngai ũngĩ, tondũ Ngai ũrĩa tũĩ nĩ arĩ tha, Ngai ũrĩa tũĩ nĩ arĩ ũtugi, Ngai ũrĩa tũĩ nĩ anyitagĩrĩra ngoro ebacanĩte. To mwaheire rũgano ngĩmaka atĩ aingatirwo mũthuri we athikwo ũmũthĩ, magĩgĩtigwo kamĩtĩ, matigwo kamĩtĩ makĩbunja kamĩtĩ akiuga reke ngĩcoke rũciũ, agĩthinĩkanio kũrĩa ahikĩte, agĩcoka kanitha, akorire gwĩ kuburi 2 nyũmba cia kanitha. We kanitha wa Perigamo nĩ mũritũ, tondũ nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, na nĩ ngĩiguĩte maũndũ maingĩ na ngagoca Ngai mũno. Na Ngai witũ nĩ atũhete roho wa ũmenyo na agatũhe roho wa ũũgĩ. Gatagatĩ-inĩ ga gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩ gĩa Saitani kĩrĩ Perigamo nĩ kĩrĩ mawatho momũ mũno, kĩrĩ mawatho maritũ gĩtĩ gĩa Saitani, no monekaga ta me mahũthũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone
ona hunjia tari gwakwa no ndute watho njuge tungatĩri othe merungu rwakwa tigonie na tungatĩri arĩa gũtirĩ mũndũ ũrĩgĩaga ciana kana mũndũ ũrĩgĩaga mũtumia kana mũndũ ũrĩgĩaga mũthuri. Ũcio nĩ watho wa mũndũ, ũcio nĩ watho wa mũndũ na ndabatiĩ gũkũmakio na hanini, tondũ watho wa Ngai kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo Mwathani arogocwo nĩ mũthuri atige ithe na mũtumia ũyũ atige ithe na nyina matuĩke kĩndũ kĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo macio nĩ mawatho ma ũndini. Twana no tũciare tũingĩ tũ Perigamo na gũkũ nja. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke wega. Mwathani arogocwo mũno. Kũu Saitani atũraga twĩciragia nĩ Ngai wĩkuo no ti Ngai wĩkuo. Twĩciragia nĩ hinya wa Ngai wĩkuo no ti hinya wa Ngai wĩkuo. Na nĩ kũragĩirwo airĩtu aingĩ, nĩ kũragĩirwo anake aingĩ na gũkoragĩrwo twana tũingĩ. No gakoraga kĩrĩa mũno kĩracaria, kĩrĩa mũno kĩracario nĩ gakenge karĩa ge thĩinĩ waku, kĩrĩa kĩambaga kũragwo thĩinĩ wa mũndũ, thĩinĩ wa kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ nĩ kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩcario nĩgetha kĩninwo, nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩethwo nĩgetha kĩharaganio. Mwathani witũ arogocwo mũno. Nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩcario nĩgetha kĩninwo, kĩeherio, gĩtigatungate Ngai. Na nĩkĩo kuona Herode ndaiguire toro, amenya Jesu Kristo nĩ mũciare, akĩmenya gũcaria gakenge gaka, na tondũ ndienda gũtuĩka ndĩna favor kana ndĩna ubaguzi kana ndĩna ukabira, ngũragithia tũkenge tũtũ tuothe tũciarĩtwo ihinda rĩrĩ. Na no amenya macio no magongona ma gĩtĩ kĩa Perigamo gĩa Saitani, magongona ma thakame. Na magongona ma thakame maitagwo kana marutĩkaga gũkĩgeria kũninwo mbeũ ya Ngai. Na nĩkĩo kuona ona hĩndĩ ya Musa nĩ ageririe kũninwo mbeũ ya Ngai ĩgĩethwo. Mwathani arogocwo. Nowe ũhithĩtwo nĩ Ngai no ririkane ũtũrĩte Perigamo na ũrereirwo Perigamo ũgakagimarĩra kũu na maũndũ mothe maku wĩkĩire kũu, no Ngai agakũhonokia. Ũguo nĩ ithanjĩ-inĩ rĩa mũthemba fulani ũrahithĩtwo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihonokero-inĩ umĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai agakwĩra thama. Ĩtĩkĩra gũthama tondũ Herode nĩ aracaria gakenge akorage. Ũgathama gũkũ, ũgathi gũkũ, ũgathĩnĩka nginya rĩu ũguo kinyanĩire ũkahota kũrũgama na kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai no koiga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhonokie. Watho wa ũndini kana watho wa makanitha nĩ tũwĩkagĩrĩra mũno gũkĩra ũrĩa twĩkagĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Maathani ma Ngai 10 nĩ ndĩmoinaga na ngamoina biũ, no nĩ njagaga kuna watho wa arĩithia, athĩnjĩri Ngai na andũ arĩa angĩ. Na watho wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ njagaga kũuna. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩnenehera ngoro cia andũ aingĩ na andũ magagĩtaũkwo na magakĩmenya mũno. Ngai ũrĩa ũthuranaga, Ngai ũrĩa wamũranaga, Ngai ũrĩa ũteithagia na ũgitagĩra kĩrĩa gĩ gĩake nĩwe ũtũmĩte ũkorwo wĩ hau ũrĩ. Ũguo nawe ũririkane harĩ karũthanjĩ-inĩ ũgereire, ũririkane harĩ kamũharatĩ-inĩ, harĩ karũgendo gathiĩtwo gĩthamio. Bwana asifiwe sana, nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngai nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra ũthingu nĩ tondũ nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio, na nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũratũra. Na ndakwĩrire haha ũhoro nĩ mũingĩ, na ngĩkwĩra ũira wa Johana, ũira wa Johana wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, na ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra haha nĩho aririe ũhoro wa maitho make nĩkĩmonire. Na umenye nĩ chapter kĩno, tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũringithĩtio iringi ndũretaũkwo na ndũremenya.
ukonio maundu maingi no riria wahingũka ũkaria niho igire ngicoka ngiona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira biũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga, na ngĩona itũũra rĩrĩa rĩtheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ, Bwana asifiwe sana, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũira wa maitho make, rĩu nĩo hĩga nĩahingũka maitho na akĩona haiya maũndũ marĩa nguonaga rĩ, ngũmonaga igũrũ rĩerũ, ngũmonaga thĩ njerũ, nguonaga maũndũ mageni. Mwathani arogocwo. Akĩruta ũira akiuga ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Mwathani arogocwo. Maitho maitũ nĩ mabatiĩ kũhingũka, matũ maitũ nĩ mabatiĩ kũhingũka, tũtigaikare ta andũ mateiguĩte, tũtikaikare ta andũ maringithĩtio kĩgunyĩ, na tũtigaikare ta andũ maringithĩtio iringi, andũ matareigua na mataremenya. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Petro, mahinda marĩa onirio kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama gĩkĩharũrũkio kĩna indo cia mĩthemba yothe, akĩrwo brother ũkĩra ũrĩe na ũnyue, ũkĩra akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira, niĩ ndĩ mũhonoku na niĩ nĩũĩ mĩaka yakwa, ndũrĩte kĩgongona-inĩ, ndũrĩte kiugo-inĩ, na niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro, ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro kana kĩndũ gĩ thahu, tondũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩguo. No kĩndũ Ngai amũrĩte nĩ amũrĩte, kĩndũ Ngai ũyũ atheretie nĩ atheretie. Ngai witũ nĩ egũgũtheria na Ngai witũ nĩ egũtheria na nĩ ekũnyamũra. To ũkorwo ndĩrarĩ mũgiro maitho-inĩ maku, to ũkorwo ndĩrarĩ kĩndũ gĩa kĩmene, kĩndũ kĩa kũmeneka maitho-inĩ maku, no angĩkorwo nĩ Ngai ũtheretie nĩ atheretie. To ũkorwo warĩ kĩndũ gĩa gũthũrwo na kĩndũ gĩtangĩtĩĩkana, warĩ mũndũ wa ngũĩ, no Ngai nĩ akwamũrire na agĩgũtheria. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, mũgate ũrĩa ũkuĩte rĩ, tiga kuona ũkuĩtwo nĩ ng'ania, waririkana ũrĩa arekaga ira rĩ, tiga kuona ta wĩ mwĩhia, ta wĩ mũgandu, tondũ nĩ ng'ania ũraria, kana nĩ ng'ania ũrehete mũgate ũyũ, nĩ ng'ania ũkuĩte kiugo gĩkĩ. Githĩ ndũkuona nĩ mamistakire mũndũ ũgwĩtwo Paulo, athambio na therio rĩ, na atiga gũtuo mũndũ mũthahu rĩ, ona amba kũingĩra Jerusalemu kũhunjia andũ mambire kũmũrĩra. Ona nĩ arutwo marutĩire arutwo arĩa angĩ ũira makĩma nĩ aheanire ũhoro wa Ngai oro wega atekũhĩtia, nĩguo maandĩko moigaga. Ũcio nĩ ũira ũkĩrutĩrwo nĩ andũ, aheanire ũhoro wa Kristo wega atekũhĩtia. Hau nĩ ona nĩho hanganagia na hakanjũraga mũno. Mwathani arogocwo. Tondũ ndĩ marona mũndũ mũragani wa ira, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ari na ithe witũ. Ona ithuĩ no tũrĩrutĩrwo ũira, nĩ aheanire ũhoro wa Ngai wega atekũhĩtia. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ marĩa andũ a Ngai marutĩte na marĩa marĩ namo, nĩ tondũ wa kuohorwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Perigamo. Nĩ gũikara ũraikaraga ta ũringithĩtio iringi, rĩu nĩ hĩndĩ ũraruta ũira na kuohoka kũndũ kũu, nĩgetha ũhote kũrũgamĩrĩra wĩra wa Kristo, nĩgetha ũhote kũhunjia Jesu Kristo. Thahu ũcio thengetio thĩinĩ waku, tondũ wa mĩaka mĩingĩ akĩrĩ wa gũciarwo naguo, ũgathiĩ ũkaiyũkĩrio kũu, ũkarathimĩrwo kũu, ũkaciarĩra kũu, ũkahikanĩria kũu, maũndũ maku mothe me kũu. Ũguo na gũcenjerio Ngai ĩno, ũririkane nĩ tondũ yagĩire na mbara itũra rĩa Athene na mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkai mũigue mũndũ ũrahunjia ũhoro wa Ngai cia mũũkano, amũririe kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na akĩrumwo akĩrwo tũtũ nĩ tũnitha tũrĩa tũrambĩrĩria na haha, akĩrumwo mũno, na Ngai witũ akĩmũgitĩra na akĩmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ nĩ tũthiĩte wega na tũgathiĩ tũgĩthomaga ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire naguo. Na nĩ tũkenete nĩ tondũ ndĩrenda twĩcirie thĩinĩ rĩu wa kamũra-inĩ ka 18 gũcokagia ciũria icio
na gacokerera mundu ucio mandikwo ringi nigetha aiganire na tutingigicenjia kirikaniro ngwicirio na kianyu hihi noguo kiroiga na ngwiciria kamuri-ini ga 12 na 13 kwinjiraga macio ni maundu ma kuongerera tutingiongerera kana turutarute giki kiugo tungiongerera no kurutarutwo kuri mandiko mangi marĩtie ũhoro wa kũrutaruta ũrĩa kũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo wongongererwo matũhũhũ na gũtirĩ kairia kai kana gakuriro gatiga gathengio watho-inĩ ũguo nĩguo mũrũ wa ithe witũ Mathayo aratwĩra mwathani arogocwo ũguo ti kuongerera tuongereire kana tũkarutaruta na icokia ihoreru nĩ kiugo kĩa Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 15 nĩndĩ mũthomeire mũno thimo ĩyo nĩ wega kũgĩa na icokia ihoreru na ũgacokia na kiugo kĩa Ngai ũtekũmaka. Bwana asifiwe sana. No kimenyaga mundu ũrĩa ũrarakagwo mũno nĩ ũrĩa ũiyaga. Ndũkanagerie kũiya mũici tondũ mũici no akũrage mbere ya matukũ atanoragwo. Mũici ndendete kũiywo. Mundu mwaganu ndendaga kwĩrwo waganu-inĩ na ndendaga kwĩrwo emehia-inĩ. Mundu muohe ndendaga kwĩrwo nĩ muohe, endaga kwĩrwo nĩ mũrathime na nĩ muohoku. No endaga kwĩrwo nĩ mũrathime tondũ thĩinĩ wa itũra kana thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo na nĩwe ũgũraga itĩ cia kanitha, nĩwe ũrĩhaga thitima, nĩwe ũheanaga mbeca cia ngari ya mũhunjia gwĩkĩrwo maguta. Alafu nĩonaga nĩ mũndũ wĩ maitho very sharp, nĩonaga magũrũ ma ngari ya mũhunjia nĩ mathiru, akoiga rĩu reke ngũre merĩ na inyuĩ mũgũre macio mangĩ merĩ. Ũguo mũndũ ũcio ndahutĩkaga no handũ hega mũno. No riri ona eka ũguo maũndũ macio mothe aracoka koima agathiĩ ũmaraya-inĩ, agathiĩ ũtharia-inĩ, agathiĩ ũici-inĩ, agathiĩ ũgo-inĩ tondũ kĩgongona kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo kana kanitha ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Wĩra wao nĩ kũgucĩrĩria ngoro cia andũ a Ngai nĩgetha imeke maũndũ matarĩ mega. Bwana asifiwe sana. Nĩngwendaga tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio igĩrĩ nĩ twaroga hau tũroigire tũrĩhutagio hanĩ kĩũria ndorio ndĩcokaga hau. Kũguũrĩrio igĩrĩ kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 18 na nĩ tũrathomire ũhoro wa kanitha wa Thuatira. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Thuatira nĩguo kanitha wa kana na tũrathoma na nĩ harĩ ũndũ ngwenda tũcire nawe na tũiguanĩre nawe. Twĩcirie ũhoro wa mũndũ mũka ũyũ wetagwo Jezebel, na nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmwĩra roho ũrĩa dominatĩte kanitha wa Perigamo. Thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo roho wa Jezebel wamũragwo mũtungatĩri akĩamũrwo. Na nĩ ũkoragwo ũgĩetha harĩa ũgũikĩria guoko nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wa kwamũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Jezebel nĩ atigagĩrĩra nĩ aingĩrĩra igongona rĩa mũnabii o wothe, rĩa mũtungatĩri o wothe, rĩa mũthĩnjĩri Ngai o wothe tondũ wĩra wake nĩ ũcio. Na Jezebel wa mahinda maya ndokaga ehakĩte gĩthongo maitho ta ũrĩa Queen Sheba athire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleimani. Okaga akuĩtwo kana gatarũ gake karĩa kamũkuaga nĩ mũthuri ta niĩ, nĩ mũthuri tawe. Ũguo ndangĩtaũkĩka ihenya
na ingĩraga thĩinĩ wa mũtungatĩri. Mũtungatĩri akaga gwĩtaũkwo na akaga kwĩmenya, agakorwo nĩwe wathiĩ igongona-inĩ rĩa mũtungatĩri mwenzake akuĩte roho wa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjĩraga andũ kana na atungatĩri arĩa tũkĩrĩ nao, nĩ kũrĩ mokaga metereire metwo nĩgetha makũrigicĩrie hau ũgĩitĩrĩrio maguta. Na nĩ kũrĩ rĩngĩ hĩndĩ ũkoraga askofu nĩoiga mwambararĩrie mũndũ ũcio wa Ngai wa mũrwo moko mũmũhoere. Ũgakoraga hau nĩho spirit ya Jezebel irarekererio. No othe megũkorwo marũgamĩte na metĩkĩtie nĩ Jesũ mũrĩithi. Nĩ ũhoro mũhithe, na roho ũyũ rĩrĩa warekererio kũrĩ pastor wanyu, ona inyuĩ nĩ mũirigũragĩrwo. Ũgakoraga thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ mwambĩrĩria kũirigũrĩrwo. Ũgakoraga okorwo pastor wanyu ahikirie cũcũ wao tondũ ena mbeca, ĩto nĩ tũkĩonete. Ũgakoraga ndiroiga nĩ ũru, nĩ wega kũringana hihi na andũ. Ũgakoraga ndĩrarora mũtumia ũrĩa mũkũrũ wĩna mbia kũhota kũ-maintain ministry, tondũ bata wakwa nĩ mbeca ona ndĩ harĩa kĩgongona-inĩ. Ũgakoraga gapu ĩrĩa twĩnayo na mũtumia ũrĩa ndĩrahikirie nĩ ya mĩaka 35 kana 35. Kaũndũ kau nĩ kahithe mũno, na nĩko ũkoraga nĩko gatũmaga ũkore wone ahunjia aingĩ nĩ ma end up gũkorwo magĩthiĩ nja ya ihiko, tondũ ũrĩa ti mwĩrĩ wake, ũrĩa nĩ mwĩrĩ wa nyina ahikirie atwara mũciĩ, no nĩ ũndũ wa waleti. Bwana asifiwe sana. Rĩu roho ũcio naguo kahurunjwo kũrĩ acirika, na makerwo na gĩthũngũ, age is just a number. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ndirakiuga nĩ ũru arĩa mũgĩkĩte ũguo, nĩ hanyu, mũndũ nĩ igua menye. Roho wa Jezebel nĩ mũkũrũ na nĩ ũhotaga kuoha na kũhĩngĩca kĩgongona kĩa Ngai mũtungatĩri angĩkorwo ndeiguĩte. Na kĩrĩa kĩmenyekaga ũndũ ũcio naguo, kanitha ũcio nĩ wĩingĩhagia mohiki mũno manake na airĩtu, andũ arĩa me kũu thĩinĩ, no ũgakoraga marigithathi ma anake nĩ makua mothe, atumia ao nĩ mahunĩra mathibitarĩ-inĩ, tondũ Jezebel okire na njĩra ya wara, tũkĩaga gũtaũkwo na tũkĩaga gũtaũkĩka. Ũgakoraga intercessors airĩtu arĩa matongoragia kwaya nĩ mahika ta airĩtu 5 kanitha-inĩ, no othe gũtirĩ wainukia mwana, mainukagia ngoi theri. Nĩ roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Na igongona nyingĩ ona thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ihuno icio, no andũ matielewaga, meciragia no kawaida. Na science, nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmũhe science. Ũndũ wa mbere, rĩrĩa ũndũ ũcio wekĩka, ũcio mwene kĩgongona kĩu gĩa Perigamo nĩwe ũkoragwo wa mbere kũmenya, na nĩwe ũkoragwo wa mbere gũka gũkũhe pole, na goka na shopping ya 5,000 kana 10,000.
na inyuĩ mũkoigaga pastor wanyu nĩ active, no tiwe nĩ roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Aciari nĩ marucĩte tũcũcũ twao, na airĩtu arĩa mahikĩte kwanyu matiarĩ a kũhuna, no nĩ ũndũ maciarĩire na mahikĩire kĩgongona-inĩ kĩa Jezebel, kũhuna gũkonekana. Na mohiki maingĩ makoragwo marĩ cover up ya kanitha. Na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua aigue. Na ndiroiga andũ matigeke ũhiki mũtheru. Ũhiki mũtheru wĩkuo. No maingĩ mamo kĩndũ 85% ĩkoragwo arĩ cover up ya kanitha. Kanitha tũkĩgeria kwĩ justify te kanitha witũ nĩ mũtheru na nĩ ũrakũra nĩ wĩkagwo mohiki, nĩ ciana irethwo, ti mohiki marekwo, nĩ tũhuno tũtũ tũrethwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tuohorwo. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tuohorwo, kĩrĩa gĩtuohete maitho, iringirĩ tũringithĩtio, twarahoke, tuone ũira na tuone ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũratwarana andũ a Ngai, kana nĩ mũkomire kamũndigire kĩohanja ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na hinya wa ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ wega gũikara wĩiguĩte na wĩmenyete. Na wĩtaũkĩtwo na ũikarĩte ũhĩgĩrĩire wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora tacokia meciria na thutha. Ũrĩa nĩ airĩtu igana mekĩte ũhiki mũtheru mainũkĩtie ciana kanitha-inĩ wa Perigamo. Roho ũrĩa ũhũthĩkaga kuo wĩhithĩte mũno nĩ roho wa Jezebel. Angĩ ona nĩ manyitagĩrwo indo ciao makanyitwo mĩgwate makomithio. Na makagithio hinya wa indo ciao ikomithio, ogo nĩ indo cia thakame, ugakoraga nĩ ciahukithio ciothe. Ogo nĩ indo ici ikahukithio ciothe igatigĩrwo nĩ ciathira. Tondũ Jezebel arũaga na ũthamaki wa Ngai. Na mahinda marĩa ndĩrageragia kana ndĩrekaga research, na ndiĩkaga research ya kũgũgũ niĩ, hau twambe tũnyitanĩre na ndakũrire ũguo rĩngĩ. Niĩ ndingĩraga Google-inĩ gwetha kiugo, na ndikaingĩra tondũ ndĩ mũũgĩ kwĩ Google. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ndĩrakorire arũme nĩo matuĩkĩte transporter a Jezebel, tondũ atumia mangĩtwara nĩ mekũmenyeka raithi. Athuri Mwathani arogocwo. Mũngĩtwara nĩ mũkũmenyeka raithi, tondũ mũtumia nĩwe ũkoragwo arĩ mũtego wa mũndũrũme wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, kũhe kanya na kamweke ga gwĩtĩkĩria njarie ũhoro ũyũ, tondũ na ingĩthiĩ kaburi-inĩ ndathiĩ naguo kanitha wa Ngai ndũnateithĩka. Mwathani arogocwo. No warĩtio nĩ ũkoiga nĩ ndaiguire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ mũkaruta ũira ta andũ arĩa marutagĩra Paulo makoiga nĩ aheanire ũhoro wa Jesu Kristo, awaririe atekũhĩtia, ona mariganagĩrwo nĩ kũhunjia arahunjia. Makiuga nĩ aririe ũhoro wa Jesu Kristo na aririe ũhoro ũcio atekũhĩtia.
Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ akũiguĩra anake aitũ tha na airĩtu aitũ tha, na mathare amarute cioho-inĩ cia mũndũ mũka ũyũ gwĩtwo Jezebel. No nĩ kũrekererio arekereirio nĩguo maandĩko maroiga. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 20 tondũ nĩ tũragĩthomete hau hangĩ. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, na atĩ akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agagĩcihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ihakĩirwo mĩhianano, na wĩra wake nĩ gwĩtuaga mũrathi Jezebel. No ndakwĩra roho ũyũ kũ transport kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ, sana tondũ nĩ ũteng'eraga harĩa hunjia maramũrwo, ũkaga wĩ thĩinĩ wa mũndũrũme roho ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio. Thuatira wĩ kanitha mũrathime, no nĩ wagire gwĩtaũkwo na ũkĩaga kwĩmenya, ũkĩrekereria mũndũ mũka ũgwĩtwo Jezebel. Na Jezebel we akĩgarũra agĩikarĩra gĩtĩ, agĩtua mũrathi na agĩtua mũnabii, na agĩtua atĩ nĩ ndungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Jezebel nĩ arĩ kĩyo mũno thĩinĩ wa kanitha, nĩ ũrutaga mbeca nyingĩ mũno, na ũngĩthiĩ kũmũthitanga ndangĩingatwo kanitha, ndangĩrũgamio kanitha, nĩ heri wewe wende. Na Jezebel nĩwe ũkoragwo atongoretie gĩkundi kĩa arogi na agona hũri maraya othe thĩinĩ wa kanitha. Nĩwe wonagia andũ kũrĩ ũrogi ũgĩragwo wa gũkĩigia athuri. Athuri aingĩ na makĩigio kanitha-inĩ nĩ roho ũyũ wa Jezebel. Netuaga mũrathi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nikĩrona maandĩko maroiga ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio. Rekei tũtige kũrekereria roho wa mũndũ mũka ũyũ nyama waganu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ roho mũũru. Yes, Thuatira nĩ tũramenya wĩ mũndũ mwega, no nĩ harĩ kamũrango mwahingũrire Thuatira. Nĩ tũramenya mũrĩ andũ ega na nĩ mũhoyaga Ngai wa igũrũ, no nĩ kũrĩ kamwanya mwahingũrire. Nĩ kũrĩ kamũrango mwahingũrire, na nĩko tũracukĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ ariũ na ithe witũ. Nĩko tũracukĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Roho ũyũ wa Jezebel ũrarutũrũra athuri mĩciĩ magathiĩ gwĩtũria nyũmba-inĩ cia mĩkomboro tene mahĩtania na atumia ao. Ũkarutũrũra atumia mĩciĩ magathiĩ makaigwo nĩ tũmĩana na kũu na me kanitha. Bwana asifiwe sana. Na roho ũyũ wĩtuaga nĩ ũyũ nabii wa mĩthemba yothe, na nĩ wĩkinyagĩra. Ugaga gũkũ kanitha ũyũ kĩambĩrĩria nĩ ithuĩ twambĩrĩirie. Gũkũ kanitha nĩ ithuĩ twambĩrĩirie. Twĩna mĩaka nyũkwa gũkuonia ndora njĩra itanaganda. Nĩ roho ũkoragwo wĩhandĩte, na nĩ roho ũkoragwo nginya na nderu cia hwaiti na mbuĩ cia hwaiti haha. Nĩ ũrona mũndũ wĩna mbuĩ cia hwaiti makoragwo marĩ athaka mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndĩrenda kuga nĩ kĩndũ gĩkũrũ gĩkũ,
tibituaga murathi wa maundu. Bwana asifiwe sana. Wituaga murathi wa maundu. No ni ahitithagia ndungata ici cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Agacihitithia ihurage maraya. Ngai ni aturute moko-ini ma Jezebel. Ngai ni arute ndungata ciake moko-ini ma Jezebel. Na nĩrĩo tumaga mwanake mũnyinyi wa mĩaka 23 akĩhunjia, akaona cucu wa mĩaka 52, akonaga nĩ kairĩtu kanini, no tondũ ena purado rĩ, nena nyũmba ya gũkomborithia rĩ, na horo nĩ ekũheo rĩ, akona kaboyo. Akahĩtithia kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo igongona nyingĩ cia bũrũri witũ wa Kenya itariĩ. No Ngai atũiguĩrĩire tha. Jezebel nĩoete wĩra thĩinĩ wa makanitha ma Thuatira, tondũ kwĩna makanitha ma Ngai. Tamba weherie kanitha ũyũ wa Perigamo, tondũ direct ũratarĩrio no kerwo kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Gũtirĩ kanitha wĩna Ngai. Wĩkuo. No rĩrĩ kwĩna karũpuhuro kahingũre. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Saitani aikarĩire gĩtĩ gĩa thibũnji kanitha. Ona ndaranoga. Ndaranoga. Na nĩ nyumo mwakĩire gĩtĩ kĩu. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Nĩ hetwo ihinda rĩa kwĩrira niĩ ndĩ Gĩthire wa Nding'ũri. Na nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wetaũkwo na wemenya na waigua mũgambo wa Ngai ndũkae kũũmia ngoro. Tondũ nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Na Jezebel nĩ akuonagia ndũbatiĩ gũthikĩrĩria mũhunjia ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Jezebel nĩ ũgwati, nĩ tũgũkinya hau mwena-inĩ wa njĩra ĩyo ya kĩroho. Nĩgetha tũtaũkwo. Na nĩ ahunithagia makanitha maingĩ. Nĩ aninithagia athĩnjĩri Ngai aingĩ, ahunjia aingĩ, atungatĩri aingĩ, ona athuri a kanitha na atumia a kanitha nĩ amaninithagia. Bwana asifiwe sana. Jezebel niwe ũkoragwo charity wa diviners. Na nĩkĩo tumaone diviners nyingĩ nĩ atumia. Amen. Bwana asifiwe sana wapendwa. Tũrĩ hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niwe ũkoragwo charity. Charity wa diviner nĩ Jezebel. Chairperson. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmanĩrĩra na ikundi. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩmenya. Wĩtaũkwo ũmenye wendaga atĩa we. Niĩ na niĩ ndĩmenye nyendaga atĩa ndĩ Gĩthire. Rekei twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhunjie kiugo gĩkĩ thĩ yothe. Na
tutigetikire kuhitithio ni roho uyu wa Jezebel. Ni uhunithitie nginya ihiko nyingi, ni uhunithitie nginya ciana nyingi, ni uragithitie twana innocent tutari ndutwikite. Na nikio tumaga ona waingira thiini wa makanitha maya mamwe ni ukoraga kwiru mwitaingiragwo ni mundu ungi niki kiigagwo kiu kihingagirwo giki tutari tuona na gitama nikiatukire. Ngai witu ni mwihokeko, witu ni mututaingagirwo wiragwo ni twakuiga irio cia Mwathani na no wega no weri waigua ri ukamenya no gatauko no gakunya mahiga maria matigirio ni Reverend Rachel. Sawa sawa, Mwathani arogocwo. Twithinie wa roho uyu wa gwitua, roho uyu wa Jezebel ni roho muru, na ndika ni uri wamenya ni uhenanagia ni ndirarotire kitu gikohiki nawe, ni uhenanagia Ngai aranjariirie nguhikie, ni wi maheni maingi muno mehithite na makoragwo mahana ma. Bwana asifiwe sana. Ni roho koragwo wihithite no ukoragwo ukinyarira kiugo kia Ngai. Uyu roho ni ugukuhingisa wikore ni uhikirio ni Jezebel, na ni uri spirit ya dictatorship. Ukoragwo ari dictator. Roho uyu ukoragwo na we dictator, uo mwenyewe ni dictator. Na wi maheni mehithite muno, na kiria wikaga ni wendaga kumakia. Ungituika wa kumakagio ni Jezebel urikoragwo urafuata Jezebel. Bwana asifiwe. Au ria kwira ugakiuga kengiti kire tutondi kwenda guconora mundu uyu wa Ngai tondu aretwo munabii. We amka ni ugukira urikora uciarite tabana na Jezebel. Ngai atuiguirire tha na Ngai witu atuhotanire. Bwana asifiwe sana. No thinie wa raini ya 19 tucoke na thutha ri, urona kanitha uyu ki address atia? Take tucoke raini ya 18. Nake muraika wa kanitha uria uri Perigamo Thuatira mwandikire atiri, uguo niguo oiga muru wa Ngai uria wi maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ta thikĩrĩria ona wendani waku, ona wĩtĩkio waku, ona ũtungatĩri waku. Ũguo ũtungata waku nĩ ũĩkaine, ũtungatĩri waku, ona guo kirĩrĩria waku, na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie, ũguo nĩwe ũrekereirie, nĩ ũtũire ũrekereirie mũka ũcio Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nevertheless, I have this against you. You tolerate that woman Jezebel, who calls herself a prophet.
Nevertheless, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nũ ũrekereirie roho ũyũ? Nĩ niĩ ta mũrĩithi ndekereirie. Niwe ta mũrĩithi ũrekereirie. Ona ũngĩreherwo riboti ya ithe wa ng'ania, arakorirwo kwa nyina wa ng'ania, ũkuga niĩ ndũkandehere ndeto icio, andũ acio nĩ agima. Ingĩmorota atĩa na nĩo marutaga mũno, maruta kanitha-inĩ. Korenda kũgũithia kanitha wa Ngai mũirĩtu. Ũrohĩtia warĩrio nĩ Ngai kana orote? Atĩ ndĩronirio nĩ Ngai harĩa kĩgongona-inĩ kĩanyu hena irima rĩrameria andũ. Wekira ũgũkirio. Ndĩronirio nĩ Ngai nyina wa ng'ania rĩ na ithe wa ng'ania rĩ merojin kũrĩa Mombasa. Nĩ ũkwĩrwo nĩ gũkiria kanua kau acio nĩ ũramenya nĩ ũraria ũhoro wao. Acio nĩo mahothaga mũno kanitha-inĩ. Ũguo kanitha nĩ waikirio mũhuko nĩ roho ũyũ wa Jezebel. Waganu ndũngĩtwo waganu, mehia matingĩhũtwo mehia, tondũ andũ aya nĩ mbĩgĩtaitha. Mũtungatĩri agĩtia milioni 1 niwe ũkoragwo wa mbere kũruta, na akĩkaga ũrĩa ekwenda. Nĩkĩ kĩratũma tũconorithie ũrĩa ũrĩ hinya? Nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Nĩ tũtigei gũconorithia Ngai witũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo. Na nĩ mokaga marĩa mĩthemba yothe. Nĩ mokaga marĩa atumia, nĩ mokaga marĩa athuri, nĩ mokaga marĩa anake, nĩ mokaga marĩa airĩtu. Na nĩ kwaga kwĩigua kwa mũrĩithi, tondũ maandĩko maroiga nĩwe ũrekereirie. Wĩyo wĩhokeirwo gĩkĩ kĩgongona gĩa Thuatira rĩ, nĩwe ũrekereirie roho ũyũ. Ũgatũma nginya andũ a Ngai, ndungata cia Ngai cinyaganio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, waigua ũhoro ũyũ ũreka atĩa? Waũigua ũreka atĩa? Nĩ ikinya rĩrĩkũ ũroya? Kana no kuga nĩ ũndathimaga? We nĩ ndamenya ũmũthĩ ndĩ Perigamo. No gũteretha ũrateretha ta ngari kũrĩ mbura, tondũ nĩ wohirwo na mĩhĩndo ta ĩrĩa yohaga mũndũ ũgwĩtwo Samson. Nĩ wohetwo na nga cia kuoha moko na thutha ũguo na magũrũ. Ũgũcoka ũkũrwo maitho nĩ Perigamo, ũgũtuĩka gũtwarwo gĩthĩi-inĩ kĩao kĩa ngano, ũgeke maũndũ ma mathekania kuo. Ngai witũ nĩ atũteithie na tũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ ndaigua na ndũĩ nĩ ũndathimaga. Warathimwo nĩ atĩa wĩkaga? Tũtikũrathimaga tondũ ndũrĩ ũrohoka. Ohoka ume kĩoho-inĩ kĩu kĩninĩte atumia a atungatĩri, gĩkanina atungatĩri matakinyĩtie mĩaka, nĩ tondũ wa mũtungatĩri kũrekereria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na roho wa ũmaraya ũkĩingĩra kanitha, kĩrĩa kĩambaga kũrekererio thĩinĩ wa kanitha nĩ tamaa ya mbeca kuma kĩgongona-inĩ. Ũgakora mũtungatĩri nĩ akorokire aramũruta nginya nyama ĩkanua. Roho wa ũkoroku nĩyo step number 1. Kũmenyerera kĩgongona, ndũkaingĩrie roho wa ũkoroku wĩ mũrĩithi na wĩ mũtungatĩri. Tondũ waingĩria roho wa ũkoroku rĩkoragwo rĩrĩ ithaga rĩa Jezebeli. Tondũ ũkoroku ũkĩrekagĩria harĩ mũtumia ũrĩa mũruti mũno kana harĩ mũthuri ũrĩa mũruti mũno, no nĩ mwaganu.
agakuhumba kanua na ihaki uguo kanua gaku gakohwo gatingĩaria waganu karieragia o wega wa dada ũyũ wega wa ndugu ũyũ na nĩ mũrathime ona kũrĩ mũhoi wa mĩhianano ndũngiuga nĩ mũhoi wa mĩhianano tondũ nĩ akũhumbire kanua na ihaki ucio nĩguo wĩra mũnene wa Jezebel kũhumba andũ kanua na ihaki. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai witũ arotuteithia na Roho Mũtheru wa Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ na wega wa Ngai witũ ũrotũigana ariũ na arĩ ithe witũ. No ndũgetĩkĩre kũhumbwo kanua na ihaki nĩ Jezebel. Mehia nĩ metwo mehia, wĩ mũrĩithi mehia nĩ metwo mehia. Waganu nĩ wĩtwo waganu. No ti tondũ mũthuri ũcio nĩ atwarithagia Prado nene no anage tũirĩtu twa kanitha kũu na age kũũrio nĩ erwo wĩ mwaganu mũthuri na mbeca ciaku tũtikwenda nĩ cia waganu. Ogo nĩ mũtumia nĩ oka kũu na akuaga mbeca na nyamĩkwa. Nĩ erwo mũtumia wĩ mwaganu nĩ nathũkia na kĩa yuthi we wĩ Jezebel. No abetikira kuhumba kanua na ihaki mbeca icio nĩ igũkĩra haha cikuma haha igũkĩre haha igũthũkie meciria werekerie kanitha wa Ngai irima. Mwathani witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũrathima. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ mĩrimũ-inĩ thieya-inĩ mathirĩ-inĩ ũtũmwo-inĩ ona kĩoho-inĩ o gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũkĩ ũkunorio no kunorio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũkĩ ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũkũ Theophilus Church Njathainĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gethire ngakinya tene. Aha, amen. Na tugakorwo na Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tugakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunorio kwehererio thieya nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega na tũtũre twĩtigĩrĩte Ngai na twĩnyihĩirie Ngai na tũmenyete gũkũ thĩ twĩkuo gwa kahinda kanini no mathaa na matukũ na mĩaka ĩrĩa twĩkuo rekei tũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo na nĩtũmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani na wega wa Ngai ũmũigane
o mundu ari o hari ari wega wa Ngai umuigane na thayo wa Ngai ugutongoria maundu-ini mothe na kiugo kia Ngai gikuhingurire njira cia mithemba yothe iria wonaga ta ihingitwo ni andu, iria wonaga ta ihingitwo ni agona araguri, iria wonaga ta ihingitwo ni arata, iria wonaga ta ihingitwo ni kihumo giaku. Kiugo giki kia Ngai ni gigukuhingurira maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndimwendete na wendo wa Mwathani na ni ngenaga ni inyuo na ndamwiciria ndiri o nyiki no thekaga. Haha TV-ini andu ni marahonokio ni thakame ya Jesu Kristo, na ti ni tondu wa githiri uyu wa nding'uri, ni guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti kuhunjia ndikiri muhunjia wega muno, no tha cia Ngai gaikurukirira anake na iritu na athuri na atumia, na ni ndirakena ni njire Ngai araturehera moko-ini maitu. Rekei ndimwire, anake anyu matikura na iritu anyu matikura. Ngai ni arahonokia mbeu njithi na akamihonokia. Waigua na akamihonokia ni mafiu akamihonokia. No horo ucio ugakorwo uyu uri undu mwega muno. Andu aitu tutikae kuhingicithania makinya wira-ini uyu. Tutikae kuhingicithania mikire itu ya maundu. Tutikae kuhingicithania nigetha kiria monete Ngai witu areke giture thiini wao. Kiria maiguite Ngai witu areke giture thiini wao. Na ndina uira wa mbeu njithi ni irahonokio muno muno muno, ni irahonoka muno muno. Na undu ucio kangegia ngoria Ngai tari ihinda ririku riri. Tareke huthire kiugo giki na mutikangue undu uyu ri, tareke ndue ta mundu, reke ndue ta mundu. Uyu ri akibati gukorwo ibangi-ini, uyu ri akibati gukorwo njohi-ini. No Ngai ni amuruta kuria bangi-ini, amuruta kuria ndawa-ini cia kurebia. Mwathani arogocwo. Amuruta kuria umaraya-ini, amurehe kiungano-ini na amuhonokia, amuthara. Undu ucio ni undu wa kugocerwo Ngai muno. We hihi no uhuthie kana wone tatari undu wa kawaida, no hari nie ngoro-ini ino yakwa ni kiama. Mwathani arogocwo. Ni kiama mbeu njithi kuhonoka. Tariu thimu-ini andu aria tuhoete nao maranjira nie nyuaga ndawa cia kurebia, nie nyuaga indo itari njega, hoera honoke. Nginya ukarora ukamba gweterera wone kana mundu uyu serious. Ukarora ukona na nima, ona mwandikira wa message no githoma ritwa riu na thimu ukaiguaga ngoro-ini yaku ni gukenera akena. Ngai witu ni arathii na mbere na kuhonokania na ni arathara mbeu njithi na ni amitharite. Nondu ucio ni undu wa gutuma tugoce Ngai muno na twambararie Ngai muno. Ni kuona monete kihinga gikihia, na Musa riria onire kihinga gikihia ni gukuhiriria kuhiririe, ti kurorire. Na ndathiri akinegenaga kuu Mount Sinai akiuga ukaimwo na mwaki wa ngoma. Ni ataukirwo akimenya ni Roho Mutheru wi kihinga-ini giki. Ndore mwaki wa kawaida, ni mwaki wa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Agikuhiriria kuo agikuhiriria ho, na tondu ni Roho Mutheru wari kihinga-ini kiu, agithikiriria mugambo, maitho mona akimenya ti kura ngura. Ni gukuhiriria thie ngone. No nducio ni ndu wa kugegania muno. Akirwa rute iratu, matu makeigua, akiambiriria gwathika. Ambiriria wathiki hau ni atwaranire na Ngai wega. Nayo mbeu njithi iria Ngai atwihokeire, gikorwo ni kuona monete kihinga gikihia, agikorwo ni kuigua maiguite mugambo wa Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, ariu na ari ithe witu, rekei Ngai ohore, rekei Ngai ahonokanie, nawe urugame mwanya-ini o hau urugamite, uteguthangania na utekumaka.
uguo ari othe tuhoire thimu-ini ni undu wa uriu ni undu wa maundu matiganite Ngai witu amuririkane na amuhotanire na rimwe ni turikorwa ni turiuga mundu uhonokete akoima ndawa-ini cia kulevya akoima uriwi-ini akoima bangi-ini akoima njohi-ini mbeũ njithi kuma miaka 26 nginya 21 hau ni aingi ni turi marehe haha rimwe ni kumaka maka ariu na ariithe witu na wone ni hari na wira urutaga kigongona-ini giki kia Ngai wone ni hari na undu wikaga ti nduri hau o uguo wi hau unyitirire kioneki giki nigetha kanitha wa Ngai uthii ukiongererekaga na uthii ukigiaga na hinya. Mwathani arogocwo. Ini ciama iriku ingi andu a Ngai twetagirira kakuri undu mwega ta kuhonokerio ciana ni Mwathani, kakuri undu mwega ta kuhonokerio anake aitu ni Ngai, kakuri undu mwega ta kuhonokerio airitu aitu mami witu makahonoka aguka makahonoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku uguo ndukone ta urutaga wira wa tuhu urutite wira murito muno ono kiruta siringi yaku gu support kiugo giki tondu kiugo kia Ngai kigoro muno gutheremia gospel ni undu mwe wi mahitaji ma goro muno. Ndukanarute wina ruo ngoro na ndukanaigwe thina ni na ingikuhoera wongererwo nigetha wongerere. Bwana asifiwe sana. Ni tondu Ngai niekite maundu manene uguo ni tukenetio ni inyue na Ngai witu amurathime. Ona we rarora ciana ciaku kona irakoma mutaro no umuthi ni ndagika-ini ino ni mekuma mutaro-ini ucio. Ona we rarora ciana ciaku kona tamatari na njira mena njira itikia mena njira itikia ciana icio ciena njira na tareke ngwire ndukana tumure kanua ga kuruma mwana ona ekate ona kurakaria atia ndukana mutindikiririe kiara-ini kiwa ikitio ni saitani na irumi ciaku tondu irumi cia saitani uthamaki-ini wa nduma ni confirmagwo ihenya gukira kirumi kia Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo korwo no kuhotekeke ona thina tucira tutaragukenia tiga kumuthinikania kiara-ini kiu ari urona kia uici kiara-ini kiu ari urona kia bangi kiara-ini kiu mwana ucio ari urona kia urefi wa mithemba yothe tiga kumuongera ciugo kimwiraga ndeciragia tondu we niwe wa muciarire no kimuciara we niwe ciragia uguo meciria maku ni magima uguo na mwana ucio na meciria magima ta maku urore na miaka igana wicokie na thutha we wina miaka iyo wekaga atia watokwa wari muru. Bwana asifiwe sana. Uguo ri muthinikiririe ciugo njega ciugo cia guturia muoyo ciugo cia kunyitirira ciugo itari cia guthikiriria na kuhatiriria na kuraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na thayu na utugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu. Anake aya ni aitu airitu aya ni aitu no nginya tumanyitirire na no nginya tutigirire ona one marugama wega na ni mari hunjia tiru hari muranjuriria atiriri kwambagiriria kuhunjia atia nena miaka 20 gwika atia nyambiririe kuhunjia. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirenda kuhunjia Ngai ndirĩ ndonge ndirenda. Mwana ũcio ngĩmuonithia atĩ kuhunjia kwĩ hinya nĩ wamũraga mwĩre nĩ ũndũ wĩ raithi mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na nĩ ũndũ ũrĩa ngoro yake yĩrirĩirie. Ona ũngĩhingĩrĩria kĩoneki gĩkĩ ũgaconoka mũno rũciũ. Ona arĩa moragaga cioneki cia andũ cia kuhunjia cia uini maconokaga muno tondu mbeũ iyo to ni ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Uira wa ma no iriumirira handu hangi Ngai witu ni mwihokeku. Mundu akuria njira tiga kumuhitithia tondu maandiko ni maregete. Bwana asifiwe sana.
Tariu hari muire tungirajuliria atiriri ni ngona ngihota kuhoya ni ngona ngihota kurugama uguo ngahoya ndi nyiki kana ngahoera na radio muci we yes ni mutwarithi kahora na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uguo nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũcenjeria ciana na nĩ ekũgarũra ciana citũ cia anake na cia airĩtu. Aciari itu no mekũgarũrwo nĩ Ngai na nĩ mekũhonoka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ wega kũhoyaga mũno na tũkahoera TV ĩno itũ to nĩ TV itũ na mũgatũhoera mũno mũgatũririkana mũno na mũgatũhoera na ngoro ya wendo no nĩ ngwĩraga ũkahoya ũkiumũkanagia ciugo iraiguĩka sawa na ndũkoige ndungata icio ugo ũcio John Gĩthirĩ na Rachel Wangarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tuthiĩte wega na nĩ tuthomete wega mũno ibuku rĩa kũguũrĩrio no ibuku rĩrĩ Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũhotanĩre tondũ ona kũrĩa Kawangware kũrĩ andũ mokire makĩheherera marĩ andũ atatũ marĩ ana makĩnjĩra nĩ wona ũguo tũrĩ ithuĩ tũrĩ a kanitha wa Perigamo na tuoka gũkũria atĩrĩrĩ nĩ ũgũtuohora tume Perigamo nĩgetha tũcoke tũthiĩ tũcokie wabici. Niĩ chairman ũyũ nĩwe chairlady ũyũ nĩwe secretary ũcio ũngĩ nĩ mũigi wa kĩgĩna mokĩte othe marĩ ana mokĩte marĩ ana no rĩu rĩ ithuĩ tũtinahota gũkira tondũ toyo ũyũ chairlady nĩ mũru mũno ndahithagĩrĩra harĩa tũrathire nĩ araririe na roiga ciugo iria roigire na nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ na mũrogitĩrwo nĩ Ngai tondũ matua mangĩ mũratua nĩ matua maritũ na ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ akĩohorwo kĩoho atũrĩte ohetwo mĩaka 60 kana 70 ũrĩaga kĩoho-inĩ kĩu ũnyuaga kĩoho-inĩ kĩu wĩhumbaga kĩoho-inĩ kĩu no ndũmenyaga nĩ kĩoho ũtũrĩte wĩ ngombo njohore tũrĩa ndanamũtarĩria ngamwĩra ona arĩmi bũrũri wa Kenya nĩ manakorwo me ngombo njohore nĩ ngombo no nĩ njohore tondũ ngĩrora tũindo tũrĩa twega tũmakorobia tũrĩa twega nĩtuo tũpakagwo tũgatũmwo na kũrĩa kwa Ellen Muchene tũgatũmwo na kũrĩa kwa Charles Wanyoike tũgatũmwo na kũrĩa kũngĩ kwa Mũgũti wĩ ngombo ya itunda rĩu no wĩ muohore tondũ rĩrĩa rĩega ndũngĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Uguo noguo thĩ ya kĩroho ĩhana na ĩtariĩ twĩ ngombo njohe no tũtiũĩ ĩno ti njohore ĩno nĩ ngombo njohe no ndiũĩ. Ũgĩkĩra mũndũ ũyũ nĩ muohe nĩ ndini ya mũthemba fulani na nĩkuo akũrĩire nĩkuo agimarĩire nĩkuo ahĩgĩire nĩkuo ahikanĩirie ũguo aciarĩirwo mehia-inĩ akagimarĩra mehia-inĩ akahikanĩria mehia-inĩ agaciarĩra mehia-inĩ ũguo mehia nĩ mũrata no ndoĩ. Bwana asifiwe sana. Ndoĩ nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ mũĩ Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai ndatũraga nyũmba icio ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai witũ ũrĩa tũraria ũhoro wake ndarĩ handũ atangĩkwamũrĩra na ndũkahenio nĩ mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo.
tondu ni ndronire nyongerere riri kaundu kanini kaperiga makwe mundu roriria atiriri na nikiuria kia na niki ni kuhunjagio na gukahoyo na andu tukona makirira no kaiguaga mundu ucio rahoithia ri ena roho wa Ngai ni athengio hau thiine wa githaka ri gwakire mite yari mingi muno no muti uria Ngai witu athurire akiharurukia roho mutheru nigethete Musa kou ni kuo mwamurire githaka-ini kiu na niruo ukiamurwo gatagati-ini ka Perigamo no gacomoka uguo ugakorwo wi muoyo muru na mwari wa ithe witu ati na riu ni uturaga katakiri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ti undu muhuthu ni undu muritu no tondu kwi Ngai matu-ini uguragia maundu na Ngai wikaga maundu manene ariu na ari ithe witu ucio niwe Ngai uria tuturitie githaka na niwe Ngai uria ratuma tumire na tuohorwo tondu twi ngombo njohe uhoro-ini wa Ngai na dini ni daimono ndito muno tondu udini utangirutwo thiini waku na wirute thiini waguo gutiri mundu ungihota gukuruta no roho mutheru wa Ngai wiki na kiugo kia Ngai. Ngai witu ni atuohore kuria tuohetwo udini-ini ni tuohirwo ni nyumba cia maturubari meciria-ini maitu ni tuohirwo ni nyumba cia mabati ta iria twakaga kanitha wa Theophilus meciria-ini maitu tukonaga Ngai te mabati-ini macio ni tuohirwo ni makanitha makitwo cigicagi na magathondekwo undu muthaka muno tukona Ngai teku no mandiko maroiga Ngai ndaturaga nyumba iria ciakitwo ni moko ma andu. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie wimenye na witaukwo no menya mwiri ucio waku ni hekalu ya Ngai na niwe bataranitie ikaingira ikenero wahota gukaga kuingira ikenero tondu wa misumari ya kanitha na mabati ma kanitha na mbao cia kanitha tondu we ui kanitha ni ucio. Mwathani arogocwo. Uguo ni ukombo muritu andu makoretwo me thiini waguo na nikio kinene na kiri tondu makoretwo me thiini wakio no ngithie kumera no makurage ihinda ritari ikinyu tondu matiri undu ungi moi kwanja ni Ngai wao rathaka nake. Bwana asifiwe sana. No wendi wakwa ni andu mohorwo moimie ukombo-ini memenye na metaukwo na tutige kuinamirira andu mena mwiri na thakame ati tondu ni athungu ati tondu ni aceke ati tondu nio maciari nio maciamani oinamirire Ngai mutura muoyo tegwitigira na tutige kanitha kuinamirira itonga ati tondu ni ciragura macini cia goro na ite cia kanitha. Mwathani arogocwo. Umuthi ona magongona ukirutirwo magongona ni mahuthire as long as wina mbia ndungiurio muno ona kwa muno utarikitie kirathi tiuriru procedure iria kirumagiriro ndingiciririkana nie. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. As long as no arikia maruta twaihũrirwo ni meciria ma development thiini wa mitwe-ini itu wira-ini wa Ngai handu ha meciria ma roho mutheru kanitha ukiagaratha. Bwana asifiwe sana. Ndika ni twanyitanira thiini wa ngoro-ini citu twakuire guita mahiga kanitha-ini tugikua guita kurehe mabati kanitha-ini tukiaga gukuaga kenge. Mwathani arogocwo. Kiria tukuite ni project cia kanitha
no uria kiugo kia Ngai gikuhunjia tutikogo na uhoro ucio na nikio tumaga wone ona kanitha-ini kwanyu na gwitu kiria gikoragwo gikuo kingi ni matangatho na sana utare matangatho ni maigana na mabesa ni maigana ukoraga 75% ni matangatho mabesa irendekana kuna na hindi iyo ithuĩ twaria tugetwo tukanitha turia tukanitha tukite ni tondu wa mbeca na niguo piu koja turi guku nigetha tuciethe na ithuĩ tukugura meri tuthii tukihunjagia kuria ngumwe tangikinya ibuku rĩatumwo kiugaga makihiuka makiuria Simeon Peter we munene wanyu ni arutaga igoti kana ndarutaga akiuga ni arutaga Jesu akiuria Simeon ni andu a uthamaki uriku Bwana asifiwe sana akirwo giteng'ere rũĩ tondu indo cia Ngai witũ ci handu hothe indo cia Ngai witũ ci handu hothe uthio nyite kiugo kiria uri nyita kia mbere ugitumure kanu urute sekeri imwe ukiurute nuthu ya sekeri ni tondu wa asifiwe sana no makanitha ma kiroho mona guta matari makanitha magitie sadaka gwetia pio naguo wira wa Ngai urugame na kiugo kia Ngai kirugame Bwana asifiwe sana tondu na inyu icio kuu mwitagia no sadaka no Perigamo yendaga kudominate nginya mihuko ya andu ni watho urutagwo giki ni kiugo gikurute urute utiganu wakwa na kuu ni ucio watho ugete atiriri no nginya o mumemba arute ngiri imwe na kuo guku woka ngakwira atiri kiugo kia Ngai kiroiga atiriri kuheana ni kwega wohorwo ri heana Bwana asifiwe sana warathimwo ri rathimana Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni mwega thini wa kioho kiria andu mohetwo ndirokire kurealize ni kioho kinene muno na ni kioho kina mbui cia white ni kioho kanitha mutheru ni kanitha wa Kristo na withini wa ngoro yaku Bwana asifiwe sana kanitha wa Kristo na Perigamo ni rarakite andu aingi angi makohorwo na angi magagikararia munabii ndaiguagwo ni andu othe hau nyita muno na no wega gugitaukwo na ni rarakite andu Perigamo ni rarakite andu na ni wega gukirarakwo to ni ukwihaka maguta maria magirire Bwana asifiwe sana waigwa ni wararakwo fiu wihake maguta maria magirire iyo mwaco itaisha Ngai witu ni mwihokeku na ndukahunjie kiugo kia Ngai wina guoya ndukanene ndumiriri ya Ngai wina guoya ndukariria na kiaya wina guoya ukimera njohi ti njega ona korwo iganda cia njohi ni itongetie andu nao matiumagira bangi ti njega ona korwo yendagio ni andu aria mari gatu mere ti njega nao nikio marakua matakinyitie matuku ni tondu wa guthukia ciana ciene Bwana asifiwe sana ni maramari rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa kĩmaramari ndĩrakorire nĩ cia mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ kĩmaramari kĩrũthagĩrĩria mwanake ũcio waku ũguo gĩkamwĩkĩra budget ya 10,000 o mwaka
ngikimwenderia bangi. Mathiaga thukuru ya ciana cia anake na airĩtu imaramari icio. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno Ngai anguũrĩirie. Makarĩraga maithori, ũgeciragia nĩ gũkenio nĩ ciana icio rĩraina, no mararĩra maithori nĩ tondũ wa kuona woika kota ngĩteithia andũ othe matuĩke anyui ya bangi. Ĩno akĩrĩ mirioni ya bangi ĩno, ĩno akĩrĩ mirioni ya ndawa cia kũrebia, na ĩndũ agoka na tũrĩthũ na tũsanitary towel akahe airĩtu anyu na anake anyu. Nĩ ndikane maheagwo tũboxa niĩ ndiũĩ. Ukona nĩ mwaheo, no akirora okire kuhurunja roho wa wendia wa bangi thukuru. Ararora uguo akarira, Ngai aya nĩ anake ati thukuru ĩno ina mũrĩ arathima ati mũrĩ ciana cigana? Tũrĩ anake 600. Eka mathabu ma anake 600. Haleluya. Akaimagine angĩhota kuma capture the meciria mao amaikie kĩondo-inĩ kĩa bangi. Bwana asifiwe sana. Amaikie kĩondo-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia akona nĩ atonga. Akarũthĩrĩria ũguo agathiĩ kwa airĩtu. Kwĩ thukuru ĩno nĩ ndathime. Ati mwena ciana cigana cia airĩtu? Nĩ mũgũbatara nginya mathukuru mũkamenyaga nĩ maracerera ciana. Nĩ mũgũbatara. Tondũ roho wa lesbianism ũrahurunjwo kuma na nja. Roho wa gayism ũrahurunjwo kuma na nja. Roho wa kwendia njohi no rĩu wa mĩthemba ũrahurunjwo kuma na nja. Bwana asifiwe sana. Ukonaga ndoka kuu handũ ha gwĩciria ingĩikia ciana ici gatarũ-inĩ ka wĩra wa Ngai. Ndĩramerirĩria na ndĩramenda marĩ bangi-inĩ nĩgetha biacara yakwa ya bangi ndĩkarũgame. Na ngetha mũndũ ũrĩa ũrĩrũgamagĩrĩra side ĩyo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Arĩa marĩ na mathukuru na arĩa marũgamagĩrĩra mathukuru mũthikĩrĩrie na mũigue. Menyagai nĩ amũretera ciana ona hĩndĩ ya CU na maũndũ marĩa mangĩ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maroka makerirĩria airĩtu acio othe gũkorwo me lesbian. No we ndũĩ. Ũrona mũndũ mwega wĩna skati ndaihu ya 6 pieces na fish, design ya fish harĩa, na roka hau na kiugo kĩa Perigamo etwĩte wa Ngai no thĩ wa Perigamo, oka kũhurunja roho wa lesbianism, oka kũhurunja roho wa gayism. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na ateithie nginya ciana citũ. Ũkombo wambĩrĩria hau. Na nĩkĩonaga andũ nĩ marĩ na maspirit ma gũtũma mendũ. Atĩ kwa iguĩka ng'ania nĩ rathiĩ thukuru. Ũgakoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Gwakwa ciana na itirakoma irarara ikĩrota nake. Na rĩngĩ nĩ mũhoi wa Saitani. Nikirona Ngai akĩhinga ikundi nyingĩ cia comedians na magĩthengia orodha-inĩ. Tondũ nĩ makorwo makĩ-brainwash ciana citũ. No Ngai ũroruta wĩra. Niĩ nĩwe ndigĩire ũrute wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Ũkona kana kanini ka form 1 karenda gũkobia gĩthiri ũrĩa ekaga. No gĩthiri ũyũ ũrakobia ũrĩ atungataga Ngai ũrĩkũ? Atungataga Ngai ũrĩkũ? Nĩ Ngai ũrĩkũ ndiratungata? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndingĩaga kũmwĩra wa kũigua nĩ aigue
na niĩ ndiramwĩtigĩra. Haiya. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ciana ici ikambĩrĩria kũingĩrio kombo-inĩ, ikaingĩrio kombo. Ũkonaga ona thukuru nayo nĩ yacenjia. Tacokia meciria na thutha. Ũrone kuma rĩ wa invite mũndũ fulani. He hĩndĩ ĩmwe ndetĩtwo thukuru ĩmwe handũ. No ndetĩtwo tondũ nĩ gũkĩrĩ twana twagĩthomithagia kuo. Tũgĩgĩtuĩka nĩ tũgũtũngana nĩgetha aciari a form 1 rĩ magĩthura ũrĩa magĩthuragwo. Mwarimũ okire na watho, principal o gĩkundi harĩ ciana cia form 1 mathuragwo kĩ? Metagwo ma-PA. Niĩ ndiũĩ, ndingĩririkana arĩa megũkĩrũgamĩra ciana. Agĩtwĩra wa mbere, mũmenyerere mũno mũtigathure andũ ahoi Ngai gũkũ tondũ nĩ mathũkĩtie kanitha ũyũ. I mean nĩ ngandara na kanitha nĩ mathũkĩtie thukuru ũyũ. Kĩamba ngĩthitũka ngĩrora kũrĩa ndĩ, ngĩona ĩndĩ gwitũ Kiambu Gĩthũngũri kaĩ ndĩkũ. Akiuga harĩ andũ marokire gũkũ kũhoya. Ngĩmwĩra mwarimũ tathikĩrĩria, gũkũ batara mahoya maingĩ tondũ nĩwe ũtongoretie andũ ũhoi-inĩ wa ngoma, na ndakũruta gũkũ ũhũrwo transfer as long as ndĩ gũkũ hatũtakana wewe hapa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩma ndaikari PTA nĩweka nĩ rĩtwa rĩu ngwethaga. Ndarĩ chairman wa PTA tũkĩamba kũheo rũtha watho nĩ principal, na ndaninire wiki inya atahũrĩtwo transfer. As long as I'm here tũtingĩthamaka nawe niĩ, na Ngai ũcio ũraria ũhoro wake tiwe niĩ ndungataga. Aciari makĩmaka tondũ ndaragĩrio nĩ mũtumia ũtaragĩrio no tahutĩkaga. Wa mbere nĩ mũtongu biũ, wa kerĩ nĩ mũthaka biũ, nĩ ehakanĩtie biũ Wanja na Wanjirũ matũ, na Njane gũkũ. Kana ndũmenyaga ĩno ĩtagwo Njane, lipstick nĩ ya Njane, no nginya ũcane nĩgetha Njane akuona rĩ nĩ hakuci wĩihũrĩrie. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra it is not like that. Akĩnjĩra nĩ ũnjũĩ, ngĩmwĩra nĩ ngũĩ na nĩ njũĩ ngumo yaku ndũhutĩkaga, onawe ndũnjũĩ, but I'm here. As long as I'm here. Tũtikũrũmĩrĩra ngai ciaku, na ici ciana ciothe gũtirĩ ũgũkua. He we takĩnjĩra kana mũcemanio ũcio nĩ ũgwĩkĩka, na nĩ mũcemanio wa mbere form 1. PTA mũciari wa form 1 agĩũka kũng'athĩria principal. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ athomire na akĩrĩkia. Rĩu na nderagwo nĩ atigire wĩra. O kũrĩa athire na rejection. Tondũ nĩ kũrĩ arimũ matarĩ ega, nĩ kũrĩ arimũ etigĩri Ngai, ene mathukuru na andũ athaithi Ngai, na no kũrĩ mekuo matarehoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga guoya, wacha guoga. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno ĩtagwo Njane, reke Njane haha ĩ, nyone kana Njane nĩ egũkĩnyona ĩ, ũgacoka ithe tiguo thiaga, ke Njane haha ĩ, nyone kana Njane nĩ egũkĩnyona ĩ. Anyona ndamũhutithia na gaka gakwa, ndekwĩrisa ekũngũrĩra mũgũnda, angũrĩre ngari. Amen wapendwa, Mwathani arogocwo.
ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2 na nĩ twathomire thĩinĩ wa Isaia na tũkĩigua maũndũ marĩa twaiguire na tũgĩgĩtiga guoya mũingĩ. Ngwĩciria nĩ mwaririkana tũkĩhorohia na ibuku rĩa Isaia 62 na tũkĩrĩthoma rĩothe, na nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩ twathoma Isaia rĩ nĩ ndigire kũigua, tondũ mũnjĩraga ũrĩa mũraigua na ũrĩa mũhana, nĩ ndigire kũigua mũtwe wakwa na kũmaka. Nona ũguo hena itua rĩngĩ ingĩtua rĩega na irumu rĩa gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai witũ nĩ egũkuohora na nĩ ekũnjohora na nĩ ekuohora andũ ake, na tũrĩohore, rekei tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no kũrĩ andũ makomentire mũno no horo ũcio ibuku rĩu rĩa Isaia, na andũ makiuga nĩ mahorerwo mũno nĩ tondũ nĩ monire njĩra. Ngwĩraga ona kũngĩgĩa nduma nene no kũrĩkĩa, thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Bwana asifiwe sana. Na no twahutirie hanini ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũguũrĩrio 2 mũraini wa 18. Tũraingĩra kanitha-inĩ witũ wa kana, na ũmenyo na ũtaũku na ũgĩ ũrĩa Ngai ahete, na Ngai ũndongorie na ũndeithie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrona nĩ nyingĩ mũno, no nĩ tũrĩikaraga tũkagweta hanini, tukiuga tume kũguũrĩrio 3 na 4 nĩ tũrĩcokaga haha ũhoro wa Perigamo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ ndĩrenda twambĩrĩrie 18 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2:18, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Bwana asifiwe sana. Na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno atĩrĩ. Kĩtũthome kamũraini ka 19 na ga 20. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ũthikĩrĩrie mũno rĩu twĩ Thuatira, nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wendani waku. Bwana asifiwe sana. Ona wĩtĩkio waku, tathikĩrĩria, ona ũtungatĩri waku, ona guo ũkirĩrĩria waku, no tarĩ nĩ maũndũ maigana na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikirĩte iria cia mbere. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũtare nawe rĩu rĩ tũtiumĩte Perigamo, no kuma haha 18 nginya raini ya reke tuge nginya hihi kũguũrĩrio 4 rĩ tũkiuga tũrĩkĩrĩrie rĩ, rekei twĩtĩkie nĩ tũgũkorwo tumĩte Perigamo. Sawa sawa, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mekwĩhiũria, na roho wa Ngai angĩnjĩtĩkĩria na angĩhotithia ndutane ũrĩa roho wa Ngai athanĩte na ũrĩa hoire ũndũ ũyũ na Ngai guithĩka thĩinĩ wakwa, tũkũhana tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ tarĩ andũ marekĩrwo thakame. Nĩ ũĩ ũngĩona accident yure mũno rĩ, mũndũ nĩ aheagwo thakame, no thakame ĩyo ti yaku, no ĩkoragwo ĩhana yaku tondũ ĩheanagwo na group, no nĩ cokaga ĩkagĩrĩra mwĩrĩ, na kũrĩ rĩrĩ o andũ mathũkagĩrwo nĩ gwĩkĩrwo thakame. Ndiũĩ mũno, ndiendaga kwaria ũhoro wa kĩrĩa mũno tondũ ndiũhĩgĩrĩire ona hanini, ona ndawa iria niĩ ndanathondeka no 40
ndatherũkĩtie ngĩkĩraga thubu ngĩnyua. Ĩyo noyo njũĩ ndawa ĩrĩa ndĩthondekeire, ũguo ndirĩ ũndũ njũĩ ũndũ-inĩ ũcio na ndingĩenda kũmũhĩtithia. No nĩngĩiguaga nĩarekĩrirwo thakame, nĩarokire wega, nĩarekĩrirwo thakame ĩramũthũkĩra. Ũguo maũndũ macio merĩ nĩnjiguĩte. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ ũmenye tũhana andũ me ICU, tondũ biũ nĩtũrohetwo nĩ kanitha wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa tũrekĩrwo kahora tũthiĩ ũndũ ũcio wagĩrĩre mwĩrĩ-inĩ ũyũ witũ. Na wagĩrĩra rĩ, kĩrathimo nĩ kũrĩ ithuĩ, kuohorwo nĩ kũrĩ ithuĩ. Rĩu rĩ, nĩtwahũthahũthĩrio hani nĩ kanitha wa Thuatira. Nake mũraika ũyũ rĩ, nĩacainĩirwo maũndũ mega, motugi na motungata. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũkũmaingĩra nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Nĩtũkũingĩra haha, nĩtũkũingĩra nginya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũthi kahora, nigetha tũnyite ũhoro wa revelation na tũnyite ũhoro wa kũguũrĩrio. Mũini wa rwĩmbo-inĩ rũrĩa kiuga atĩrĩrĩ, kũguũrĩrio nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ciugo ici theru nĩ ikuona ha kũhurũka twaingĩra thĩinĩ wa Thuatira. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 18 nigetha tũtwarane wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Thuatira mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai. Ũguo ndĩrenda ũnyite haha mũno. Ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa Ngai nũ? Mũrũ wa Ngai nũ? Nĩ Jesũ Kristo ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, kwa Ngai thĩ, kwa mũthamaki wa thamaki, ũrĩa wĩ maitho. Ũthikĩrĩrie, nĩ mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki. Mwathani arogocwo. Na nyarĩrĩ ciake ihana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno. Atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Haha ndĩrenda ũnyite ũkururĩre. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku. Ciĩko ciaku rĩ, nĩ ciũĩkaine, ona wendani waku. Tathikĩrĩria namba 3. Na nĩngũkwĩra namba 3 iroka wĩtĩkio nĩkĩ. Ona wĩtĩkio waku. No ũyũ nĩguo kũhota gũgũkũũra ume kĩgongona-inĩ kĩa Perigamo, ume kanitha-inĩ wa Perigamo kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Wĩtĩkio waku. Haya, ũcoke ona ũtungatĩri waku. No anyita. Ũcoke ona ũkirĩrĩria waku. Onaguo ũkirĩrĩria waku. No tũratwarana andũ a Ngai. Na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Harĩ na mũndũ ũmwe warĩ na mũgũnda wake. Akiumĩra kĩng'ang'a-inĩ agĩthiĩ gwetha aruti a wĩra. Amwe makĩingĩra thinacara, arĩa angĩ thaa 2, arĩa angĩ thaa 7, arĩa angĩ hwaĩ-inĩ. Arĩa maingĩrĩte kĩroko rĩ, na arĩa maingĩrire thaa 11 na thaa 12 rĩ, marĩhirwo ũndũ ũyũ. Marĩhirwo ũguo nĩkĩ? Mũrimũ wa mũgũnda ũyũ rĩ, kaĩ atarĩ na tha? Mũndũ arute wĩra ithaa rĩmwe, acoke arĩhwo mbeca ciganaine na mũndũ ũraruta wĩra mathaa 12. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩko
na gukiririria. Na haha nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kwaga rũitho, wage rũitho. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, ndiũĩ na nĩ tũkũnyita na nĩ twaririe mũno ũmũthĩ, mathaa ma kiugo manyihanyiha, no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, tũtiugĩte ũru. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, nduka-inĩ ĩyo mũriganĩtie, ici nĩ nduka igĩrĩ mũriganĩtie. Nduka ĩno ĩhingũragwo 6 na we ũhingũraga 6. Ũyũ no endie mirioni na we endie 100,000. No 100,000 ciĩna Ngai nĩ igũkĩra mirioni ĩno. Gũkirĩrĩria na kwaga rũitho rwa mũndũ ũcio mathaa mothe atinda akĩendia, mathaa mothe atinda akĩoha indo agĩcitũmaga Kisii, agĩcitũmaga Kericho, agĩcitũmaga kũrĩa kũngĩ. No niĩ ndendia ithaa rĩmwe ciringi 100,000, ndendia ndagĩka ya mũico. No ndagĩka ĩno ya mũico rĩ ndendia ciringi 100,000. Ũrĩa endetie nginya ngamaka, tiga rũitho rwa ithaa rĩrĩa mũndũ ũcio wĩra-inĩ. Tondũ wagĩa na rũitho nĩ ũkũigua ũũru na nĩ ũkũhĩtũkwo, na kĩrathi gĩa gũkirĩrĩria nĩ gĩgũkũhĩtũka. Kĩrathi gĩa gũkirĩrĩria nĩ gĩgũkũhĩtũka. No menye maandĩko nĩ matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũreka, nĩ tũrabatara kwaga rũitho na meciria mathũku, na meciria ma kwĩyenda, mũndũ wĩyendete. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩyendete atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, nĩ niĩ gĩthiri ũrĩa ũkagĩra thaa 10 Ngai. Gĩthiri ũrĩa ũkagĩra thaa 10 rĩ, ta makokagĩra tene, ahunjie nginya thinacara, acoke gĩthiri ũyũ nĩ arĩthiĩ ingĩre ningĩ thaa 2 nginya thaa 4. Niĩ ndĩrabatara mũcara mũnene, no kĩrĩro nĩ muoyo. Gũtirĩ kĩrĩro kĩngĩ kĩa Ngai gĩkĩrĩte muoyo. Bwana asifiwe sana. Ona irĩtu acio marahonoka na anake acio marahonoka ũmũthĩ na makoiga Jesũ nĩ Mwathani, gũtira makania hunjĩtie mĩaka 100, gũtira makainia ngereire ruo rũigana atĩa, thecangĩtwo nĩ mĩtare atĩa, nĩ ningwethaga gacĩra nigetha andũ aya moke mone kũrĩa mekũingĩra nigetha mambĩrĩrie kũrĩmĩra mũgũnda, mwene mũgũnda. Nĩ niĩ biekire kũndũ gũkũ guothe gwathera, rĩu aya mwagaroka kũrĩma. Ndibatiĩ kũigua ruo nĩ kairĩtu gaka kana kamwanake gaka ka mĩaka 21 karahonokire ira. Jesũ angĩũka ũmũthĩ kaheo muoyo. Kairĩtu akĩheo muoyo na nĩndĩramũhoire arahonoka, arabu ũrenda gekwo atĩ? Githĩ mwene muoyo tiwe mwene gĩthaka? Bwana asifiwe sana. Githĩ mwene mũgũnda tiwe wahonokania? We ũraturwo nĩkĩ gũkorwo nĩ ũingĩrire tene na wanahunjia mĩaka mĩingĩ? Bwana asifiwe sana. Rekei maũndũ tũmagerekanagie na ũhonokio ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Amen. Mũcara witũ nĩ muoyo wa tene na tene, wona twatũrio thingu na ũtheru. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ mekĩra thimo kũhĩrĩ nderĩgĩte kũhunjia ũhoro wa Simeoni Mũkurene. Ũcio na ndarĩ na habarĩ Jesũ nĩ aciarirwo. Nĩguo nderaga kanitha wa Ngai, ndarĩ na habarĩ atĩ Jesũ nĩ aciarirwo. Ona ndarĩ na habarĩ kũndũ kũrathiĩ kwambanwo mũtharaba-inĩ kũu Golgotha. We arĩ mũgũnda akĩrĩma nyeni ciake na terere wake, akĩigua ndagĩka-inĩ ĩyo mũgambo wa Ngai ũkĩmũkinyĩrĩra, mũkayo, mbugĩrĩrio ya mũgomo. Tondũ maandĩko moiga andũ kĩigua andũ kĩrĩndĩ gĩkĩronja makiugĩrĩria magĩthiaga. Ithuĩ ũcio ti mũgomo. Amen. Bwana asifiwe sana. Akiumĩra gũthiĩ kũrora ũguo akĩoneka ũyũ nĩ fresh, ũyũ ndathiĩte ng'endo ndaihu ta iria ithuĩ tũthiĩte. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Simeoni Mũkurene mũnene. Kuga mũtharaba ũyũ akĩoya agĩthiĩ, na tondũ mũthigari narĩ na kĩraũni rĩ, yes afande. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai
nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Bye bye. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai, wewe Ngai,
agĩũkai ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ agĩũkai ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Mwaki ayure jaba Jesũ mũrango